Seneta wa Seneta Linturi arokeirwo na gũikio ngono arĩ mũkawa-inĩ ũmwe mwena wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. And what I meant was that those people that are not followers of UNDA should be rejected by the Uasin Gishu voters. That was what I meant. I am not a warlord. Thutha ũcio Linturi ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia ma kũrekereria mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngahĩha akinyĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptembwa kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa atanaikara ihinda inene. Ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri gũkũ Nairobi nĩkuo Linturi akinyĩtio arũmanĩrĩire na wakiri wake na akandĩkithia ndũmĩrĩri na commission ya ũrũmwe na ũiguano NCIC. DPP aliandika barua akiuliza DCI kuconduct investigations kupitia zile utterances na amepeana hadi tarehe 14 kumaliza ule uchunguzi. Sasa hatuelewi ni kwa nini kama wamepewa muda wa kufanya investigations wamemshika na kumleta hapa na kumfungia ile hali hata wajaanza investigation. Wakiri wa Linturi ona kũrĩ ũguo nĩ amuteteire akiuga ciugo iria Linturi arahũthĩrire tijekirire mukana na kogwo tishugo cia ucogothi. Kwa hivyo mtu ambaye anataka kutumia lile jambo kama ni jambo la kukaidi sheria, basi anatumia kwa njia ya siasa ambaye si vizuri. Gũikio ngono kwa seneta wa Seneta Linturi kũhũrĩte mũhũri mĩkana ĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta kũrĩ atongoria arĩa othe mangĩruta mĩario ya gũcogera mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.